Nĩ kĩrurumo kĩrĩ ngumo nene mũno bũrũri-inĩ wa Agĩkũyũ. Kĩrurumo gĩa 14 Falls kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ageni ona aikari a kaunti ĩno ya Kiambu mokaga kũhoreria meciria na gũkenerera marĩa matũrigicĩirie. No haha kĩrurumo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na maĩ maingĩ na ũraihu wa mita 27 nĩho hamwe haha harĩa njamba cia rũrĩrĩ icaragia uboco wacio. Na kaĩ ciaya ciumaga hanene. Wĩra wao nĩ kũrũga kuma gacũmbĩrĩ ka mahiga maya nginya gĩtina gĩa kĩrurumo gĩkĩ. Marũga ũguo, ageni arĩa makoragwo mokĩte gũcera gũkũ nĩ mamaheaga mbeca. Paul Njuguna nĩwe mũtongoria wa njamba ici njĩthĩ. Njuguna akoretwo akĩrũga kĩrurumo-inĩ gĩkĩ kwa mĩaka mĩingĩ na arauga atĩ nĩwe wĩna megutha gũkĩra njamba ici ingĩ. Enyewe mimi ndio baba yao. Wengine wanaweza dive pale lakini hapo maji venye iko wengine hawawezi sahi. No ndũgecirie atĩ mũthako ũyũ nĩ mũhũthũ. Nĩguo ũkinye gatagatĩ ka mahiga maya no mũhaka ũgerere gatagatĩ ka maĩ. He bata mũnene ũkorwo na kĩharĩro. Kwaga ũguo wahota kũnyororoka na ũgwe. Nyingĩ cia imwana iria irũgaga haha ciaciarĩirwo matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie kĩrurumo gĩkĩ na nĩkĩo mahotete gũkorwo na mayũ ma kũrũga mategwĩtigĩra. Nĩguo imwana ici irũge na gũcanjamũra no mũhaka ũcirehe, no marĩhi maringanaga na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Kwoguo angĩkorwo wĩna kanua maguta wahota kũmarĩha mbeca nini na ũcanjamũke, no waremwo nĩ gwĩtetera megũkũgũtha mũno. Hatirĩ nganja atĩ rĩrĩa ũgũkuhĩrĩria kĩrurumo gĩkĩ nĩ ũkũigua gwĩthithimũkwo nĩ ũrĩa maĩ maratherera na hinya mũingĩ. No haha niĩ nawe tũrona gĩkuũ nĩho imwana cionete kamweke ga gwetha uboco wacio wa o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Franklin Macharia.